Nĩ thukuru-inĩ wa rũhonge rwa borithi mwena wa Embakasi kuria Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa KITHURE KINDIKI anyitanĩire na famĩlĩ cia maabithaa 37 a borithi arĩa moragĩtwo mwaka ũyũ marĩ wĩra-inĩ wao nĩ ekinaĩ kana magakua kumana na mĩtino ĩngĩ. KINDIKI anyitanĩire na maabithaa anene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri arugũria ihiga rĩa kĩririkano kũrĩ maabithaa aya. Kĩeha gĩkĩonekana kũgũmĩra atumia a ndigwa na ciana ciao rĩu makĩũria thirikari kũmateithĩrĩria kuona mathiĩte na mbere na kũnyarirĩka. We are requesting for job opportunities and scholarship and even medical covers for the affected families, because some of us are not working, some of us are left to be the fathers, and some of us go through, especially the medical covers, because I've gone through sickness and the card is not working, and you are used to using his card, but now it is not working. Akĩaria thutha ũcio KINDIKI nĩ acakaĩte na famĩlĩ cia maabithaa aya akiuga thirikari nĩ thundũrĩte kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria. We will operationalize the endowment fund this financial year. We offer scholarship opportunities, medical support, and other distress responses to families who have been left by our dear colleagues. KINDIKI oigĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũgitĩra borithi marĩ wĩra-inĩ wao makĩria kũgacĩrithia matharaita, ngari na ndege cia haro. To provide armored, protected and anti-mine mobility vehicles so that our officers do not get the exposure that they have got in the past. In 5 years, starting last year, the government is going to use a total of 37 billion to modernize the equipment of our police and the Kenya Prison Service. Minister KINDIKI na munene wa borithi Japheth Koome nĩ morĩte maabithaa a ũgitĩri kũhũthĩra mĩcinga yao kwĩgitĩra na kũgitĩra a Kenya na indo ciao. Hatupendi kuua sana, hatupendi, we don't drive any happiness out of kuua. But dadangu, hawa kora wako kule nje, it depends on who is faster than the other one, whether the policeman or the mukora. I'm not fast enough, I'll go. No na marĩ ũgwati-inĩ wĩra-inĩ wao, Koome nĩ ũrĩte maabithaa aya matikaguoyohio nĩ ekinaĩ. The number this year is 37. Our target is that going forward we will bring that number to zero. Hawa kora wako kule nje, tunawaambia atutishwi, au Al-Shabaab tunawaambia atutishwi, tutalinda nchi yetu. Mwĩhoko wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ na famĩlĩ cia maabithaa a borithi atĩ mwaka ũkĩte ihiga rĩrĩ rĩtigakorwo na marĩtwa ma maabithaa arĩa makorwo makwĩrĩire wĩra-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.